Kenya nĩ mũciĩ, tafadhali tũtigetĩkĩre gũcina nyũmba atĩ nĩguo tũrage mbĩa. Reke tũiguithanie ta a Kenya ona tũgĩthondeka bũrũri gĩsiasa. Reke tũkorwo tũkĩrora ikonomi ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tafadhali. Ĩno niĩ ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ya mũmbunge wa Gikuyu ũgwĩtwo Kimani wa Ichugwa, gũkũ akĩrekereria mũhwa wake thutha wa President William Ruto gũkorwo akĩrehe kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa thirikari yake ya Kenya Kwanza. Ĩndĩ itanakuonia mĩario yothe ya Kimani wa Ichugwa na nguonia ũrĩa a Kenya marĩkĩtie gũkorwo makiuga thutha wa gũkorwo makĩmĩona. Niĩ no ngũhe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinya gakengere nĩguo kamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkĩra video ya marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkunũka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thutha wa President William Ruto gũkorwo akĩrehe maminista maigana ũna thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza kuma kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, atongoria aingĩ a kĩama gĩa Kenya Kwanza nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩruta mĩhwa mwanya mwanya, gũkũ amwe makĩonania matinekorwo magĩtũgĩria kana magĩkenio nĩ itua rĩu rĩa mũndũ ũgwĩtwo mũgathe President William Ruto, na sana atongoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. O nĩ tondũ atongoria aingĩ nĩ maririkana wega ta wega atĩ ũrĩa makorirwo makĩruta mĩhwa mwanya mwanya ya kuonania atĩ Raila Odinga ndabatiĩ gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ririkano wega atĩ mũtongoria ũrĩa mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akorirwo akĩrutwo nguo hĩndĩ ya kambĩni cia mwaka wa 2022, kũrĩa aingĩ maugaga makĩhĩtaga atĩ maigana nĩ maigana na matigũkorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Raila Odinga na mũhwa wake wa ODM matingĩtĩkĩrire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari yao, kuona nĩ mahaka President William Ruto ndoro. Hĩndĩ rĩu ndeto nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩcenjia, kuona President William Ruto rĩu we mwena ũrĩa akĩhakagwo ndoro nĩ ODM nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩrehe ODM thĩinĩ wa thirikari. Mũgarũ na ũrĩa makiugaga hĩndĩ ya kambĩni, mũtongoria wa ica ikuhĩ gũkorwo akĩaria ndeto ĩno nĩ mũmbunge wa Gikuyu na ũrĩa aingĩ mamũĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichugwa, ũrĩa nĩwe mũhiũria wa mũcarica wa thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri, harĩa Kimani wa Ichugwa akorirwo agĩikia mĩhwa mwanya mwanya na ĩkorwo akĩandĩkwo. Nĩ ngũkorwo ngĩquote ciugo ciake. Akorirwo akiandika o mwena ũrĩa wa Facebook: "We can fix our economy as we fix our politics. Let us reason together and not burn the entire house to kill a rat because Kenya ni home." Mĩario ĩno ya mũmbunge Kimani wa Ichugwa nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkorwo gũkiumĩra mwaki thutha wa a Kenya wajia gũkorwo makĩruta mĩhwa mwanya mwanya thutha wa gũkorwo makĩona mĩario ĩyo ya Kimani wa Ichugwa. Maririkana ũrĩa Kimani wa Ichugwa akoretwo arũgamĩte na President William Ruto, harĩa niĩ ngũkorwo ngĩquote baadhi ya comment section ĩrĩa a Kenya makorirwo makĩruta. Heno ũyũ akakorwo akiuga ũũ: "Shame, shame and big shame on Kenya Kwanza government. Why did we vote you in? You said you had the plan na hampangwingwi. Sasa mmepangwa na kitendawili na vile mlitukana Uhuru cause of handshake. Afadhali Uhuru yenu ni worse. Kenyans will never forgive you for the mess in the last 2 years." Enogi aikoro akiugo: "Last year the narrative was how we were going to contain Raila Odinga's investments in gas cylinder business. Remember the saying, wanatuzia gas vile wanataka. Now through Opiyo Dai, Raila has the energy docket in his current bedroom." Enogi aikoro ageikia moho wake akauga: "I think you have witnessed the outcome of fighting DP to get favor in Mount Kenya has lost squarely in recent appointment. The focus now shift to Nyanza and Western. Now understand what it means to be a villager speaking in one voice. Meanwhile, time will tell." Oge aikoro ageikia moho wake akoro akiugo: "William Samoei Ruto, is this not a mockery of to Kenyans? The fourth quarterly report of Ethics and Anti-Corruption Commission (EACC) that was published on Friday details how millions of public funds were gabbled
up in suspected scams with various county officials under investigation. Top on the list is former Kakamega Governor Wycliffe Oparanya, who allegedly received kickbacks from 6 companies which were awarded 60 contracts worth more than 2.2 billion, including FBA Construction Company Limited, Western Cross Express Limited, Sabema International Limited, and Cesara Resources Limited. Atekomaka Ogiaekoro Akiugo, why should we use billions on election that eventually they join? This need a national dialogue. Ogiaekoro Akiadekao, now the government is in bed with the opposition. Uhuru way of leadership is looming. Ogiaekoro Akiadekao, just say you have no say in this government. The Enijima Baba Raila Odinga, who you called names, is in charge. And Ogiaekoro Akiadekao said you have lost your test 47 against this one coming soon, Gikuyu. And Ogiaekoro Akiadekao, you burnt Mama Ngina Kenyatta farm. I personally told you this was kiddish. You the fuel itself, Mr. Alliance, the brightest. Ogiaekoro Akiugo, some of you will be so ashamed to even stand before people and try to speak everything down for them. The more things change, the more they remain the same. Waekoro ageikia moho wake nati wa moiso. This is Mokari, our president said 60 years is the retirement age. Now he has already nominated some people there who are almost 70. Our trust on him is still fading away. Your politicians are very greedy and self-centered. Now that Kenya Kwanza achieved what they wanted, they even forgotten where they left the people. Can you report to our president that we are still where he left us? Our pockets are still empty. The rat has given birth in the house, and the house invested by rats. We must bring down the house and rebuild it again. We are ready to be led by Gen Z. You guys have failed. You have not even heard what they have said for the last 6 weeks. You have done nothing since 2022 but to fight refugee. You can now direct your slogans, fighting spirit and energy to ODM is the new kid on the block. Ogiaekoro ageikia moho wake wa muiso akawa Honorable Kimani wa Ichugwa. You are daydreaming. The economy of our nation was hanged and laid on a wall of torrent of poverty by Western countries, and they are and that what President William Ruto found to be kibakify the economy leaders like you should listen to the common mwananchi and not be ignorant the way you are. Ukoro kwa mwagi wa Mohoro ni Ngongoyo na gitio kinene ukoge subscribe thini wa YouTube channel itu gukoro ukiri wa mbere gukoro ukimenya maria maragikoro makihanika guko nenda-ini cia ukinyaniria.